Tema giteithio ti kumuthika ni ekire maundu matagirire na ti witu ni athikwo ni thirikari makauga mekore mekwenda nake na oho ni tugutenderia ndeto cia Mau Road uria yakitwo na haria ikinyite tondu iri gatheti-ini ni tukorwo na mundu gwitwo Joshua Mwangi ithaa ria thaa imwe tukiaria cia uteti we muno ni tugukorwo na muthuri retwo riri kana mwanake tumwite mwanake o mundu mwithi gwitwo Robert Githiri no akuma kuria mwena wa Limuru na tuko tukiaria uhoro wa mugambo wa andu ethi na maundu maria andu ethi marathii na mbere na gwika megie uhoro wa gwetha utongoria. Asante sana mwiroreri no twaririe 22488. Good. Wega muno ni ndo agothi na mbere guikarania na ithuĩ ririkana ni uraturira kugerera Facebook live o ndumwe na Citizen T digital app koguo ni uratwamukira na njira igitiganite o haria hothe uri karibu sana ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Kamiti ya honge itiganite cia thirikari ni irutite mukana kuri ayuthi na ateti aria mahuthikaga guthoga thayu wa muingi mbere hindi na thutha wa ithurano ikiuga ati matikunirwo maitho na muteti niwe uri kuithagio murigo wa ngahiha ciaumira. Kamiti no iria yanjiririe mihango ya kubanga ugitiri wa bururi hindi no ya ithurano ukinyaniria na urugamiriri wa ithurano yugite ota uria o mundu athiaga dini-ini yake atekurio ni mundu noguo mundu afatie kurekwo aine rwake rwa uteti atekurio. Oro tukaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Harun Njoroge wa Maina. Kamiti ino irarehe hamwe thirikari ya kibururi igitongorio ni ministry ya ugitiri, ruhonge rwa magoti, commission ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC, ministry ya ICT, ruhonge rwa ukinyaniria CA gatagati ka honge ingi ikiuga ni iramurikana na uria urugari wa kiuteti urathie na mbere kuhiuhia ituge bururi-ini na makiria uhuthiri wa ayuthi guthoga thayu na ucogeri wa miario. We have noted cases of some skirmishes and violence in parts of the country involving campaign meetings and so on. No one is allowed to do this. We have taken people to court this morning. Our constitution guarantees freedom of association, expression, and we should all move around the country freely. But we need to emphasize to our leaders that they will take personal responsibility for some of the actions that they get their supporters to be involved in. We are concerned about issues of hate speech, and I have been requested, and I'm going to put this forward to the leadership committee of the judiciary, of a request to set up a specialized court to deal with cases of hate speech. Thirikari irauga mwerekera-ini wa githurano kinene ni hariirie kwambambatĩria ugitiri bururi-ini igitanya kurekereria maabitha maratimira 6,000 a thigari agutigirira thayu ni wagacirithio. We are also concerned about the escalating cases of sexual and gender-based violence across the country. And we are monitoring very closely political activities that are going on across the country. We will act very firmly, and we will ensure that law and order prevails throughout the country. Hari ciumia ithatu cia wandikithia wa kimumu wa aikia a kura, commission ya IEBC yandikithitie aikia a kura eru 760 aika, ona gutuika iratanyita gugikinyiria riu ikorwo yandikithitie aikia a kura eru 4,500,000 ikiuria a Kenya riu mayukie kamweke gaka ga kiumia kimwe gitigarite. It's a very low turnout. I know Kenyans will normally wait until last minute to come out. So your last minute is now because we are closing on 2nd of November. So my appeal is to Kenyans, please come out in large numbers and register, because this is your only chance as the commission is coming near you. Kamiti ino ya hamwe ya honge cia thirikari riu irarira mitaratara ya uria githurano gigakinyanirio gutigirira IEBC ne yaheo kigina gia kuigana kwarira mutaratara wa gugathikiriria macira ma ithurano, kwarira mitaratara ya waamurani wa ciama na mangi ciama cia kiutetio nacio ikiurio inyite itemi riacio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega muno Harun Njoroge wa Maina. Ukai twake kiama kia UDA niguo tukurie bururi hamwe no mutigoke na ciama ingi. Ino ni miario ya munini wa President William Ruto akiuria andu aria marenda kumunyita mbaru mari ciama ingi macitiganirie na kuingira kiama kia UDA.
aritie hende icera rĩake kaunti-inĩ ya Makueni kũrĩa twikanitie taũni cia Kibwezi na Makindu ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Muthenya wa Jumatatu munini wa president ohete thabarĩ ya kĩũteti imathĩro-inĩ rĩa gũcaria kura cia gĩthurano kĩa mwaka tũrorete gĩtuĩkania taũni cia kaunti ya Makueni. Arambe Ruto ndarĩ aretĩkĩra ũhoro wa ciama ingĩ kũingĩra rungu rwa kĩama kĩa UDA akĩhinyĩrĩria andũ arĩa maramũnyita mbaru marĩ ciama-inĩ ingĩ macitiganĩrie na maingĩre UDA marĩ andũ kĩũmbe. Huwezi kuunda serikali na chama ya kijiji. Chama ya kijiji cannot, a village party cannot form a government. Ama namna gani? Na hakuna rais wa kabila fulani, rais ni wa Kenya. So kama unatafuta rais ni chama ya Wakenya wote ndio itakupatia kazi ya rais. Chama ya kabila fulani haiwezi kukupatia kiti ya urais ama haiwezi kukupatia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya itaundwa na chama ambayo Wakenya wote iko ndani yake. Taũni-inĩ ya Makedonia aranĩirie na andũ ethĩ arĩa oigĩte maranyamarĩka nĩ wagi wa mawĩra ũndũ ũrĩa ugĩte ũbatiĩ kwanĩrĩrwo ta ũgwati ũgũmĩire bũrũri na angĩkana thurwo ta president we arĩ na kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Unemployment in our nation is actually a national crisis. Millions of our young people are involved in drugs. They are in depression. Many of them are engaged in crime because we have failed as a nation to have clear programs on how to create jobs and engage our young people. It will be our first priority as a hustler government to make sure our young people, 4 million of them, have a job or a business to do. Sisi kama mahasela tumesema tunafanya siasa ambayo si ya mawe. Tunafanya siasa ya mdomo na kupea watu sera. Oigĩte arĩ na ũma maũndũ marĩa areranĩra ta kũgathĩka kĩgĩna gĩa ciringi birioni 100 cia kwamba kũhĩtana na mathirĩ marĩa andũ aingĩ mekorete rũhonge-inĩ rwa kwagarara mathirĩ nĩ makahinga tondũ kũrĩ maũndũ mahingĩte arĩ thirikari-inĩ. Wafanyabiashara wengi hawa wadogo hawana title deed, hawana logbook, hawana mahali ya kukopa pesa, wanaenda kukopa pesa kwa Shylock, wengine wanaenda Fuliza, wengi wameingizwa kwa CRB. Lazima kwanza tushughulike, tuweke pesa ya serikali kwa wafanyabiashara wa micro, small and medium enterprises. Hatutafuti nani ana kabila yangu, nani ndugu yangu. Tunatafuta kiongozi ambaye atadeal na issues of ordinary Kenyans. Atuĩkanĩtie taũni cia Makindu, Kibwezi, Mtito Andei na thoko cia Machinarĩ na Kinyambu kaunti-inĩ ĩno ya Makueni. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ erekeirie mĩhang'o yake kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa acemanĩtie na mũingĩ matũũra-inĩ ma Ahero, Nyamasaria, Kondele o hamwe na taũni ya Kisumu icera-inĩ rĩake na akoria mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩmĩra kuoya kura nĩguo magakorwo na kura njiganu cia kũmũhotithia gũkayũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ twerekeire. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kisumu, mũtongoria wa ODM Raila Odinga ahungurĩte na gũcemania na mũingĩ mĩena ya Ahero, Nyamasaria, Kondele o hamwe na thitĩnji nene taũni-inĩ ya Kisumu. Nĩ ateteire mũbango wake wa gũteithia famĩlĩ iria ihinyĩrĩrĩkĩire na njĩra ya kũmahe ciringi 6,000 oro mweri, akinyũrũria arĩa marahũra mũbango ũyũ na kuga mariganĩirwo arĩ thirikari-inĩ mĩaka 5 ta prime minister na nĩoĩ marima marĩa ũtonga wa bũrũri ũrakungĩrio. Hamwe na ũũ nĩ orĩtie andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makamũhotithia kuoya ũtongoria gĩthurano-inĩ twerekeire, akĩranĩra kũrehe ũgarũrũku wa gatatũ na wa mũthia bũrũri-inĩ ũrĩa nĩ gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Atongoria arĩa mauma hamwe na Odinga nĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, chairman wa ODM John Mbadi, mũmbunge mũtumia wa Kisumu Rosa Mbuyu na mũmbunge wa Kisumu Central Fred Ouda. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Wangũi wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti yaku. Twambe tũikire tũgĩcokera nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed ũrĩa ugĩte atĩ nĩ arenda Akenya marie na rwario rũmwe na makĩria rwa kũgacĩrithia thayũ, akiuga atĩ mĩario ĩrĩga kwaria nĩ kuoyoirwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Icio ngũkũmenyithia twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.